Agikoro ni hindi wanyitanira na ithwe riri ni ikereka ria keri ria tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria hatukoragwo tukingurika nguthi cia Wonjoria. Aya nira marikire thiini wa kiharo kia Wonjoria makigiginyana na no marathi na mbere kurumwa gituonira tungithi na mbere kutugithoma kaundu kamwe kana twiri kegie Wonjoria. Turi mwakihoya gukuri uri ketuko tukira Wonjoria witu wa muthenya umuthi turore maria tungithoma nake. Ota uria mwandikagwo cigatungu ni kwenjera uguo no taguo kio kia mundu kimurehagira utonga munene muturire-ini. Tikirinde kiingi kigucagirio kuingira biacara-ini ni undu wa moritu muria makoragwo kuo hamwe na kugiginyana kunene. Ikirekeni ria keri tafari-ini tukiumia-ini giki turatungana Miriam Mwarage uria urikite kiharo-ini giki na kwambiriria Pt2 Nations. Kio na kwirutaniria gwake kuguciriria maitho maitu na kumutambura ta nguthi ya Wonjoria. Ukengi wa indo ciake ugucagiria mundu ario haraya na tondu kiri no mwene Mwarage ni atutariria wira uria Pt2 marutaga hamwe na kihumo kiao. Ni njitagwo Miriam Mwarage na ndutaga wira wa interior design. Ngoretwo ngiruta wira uyu kuma mwaka wa 2010 na muno makiria tukoragwo tukimurika indo cia nyumba, indo cia kugemia o hamwe na necessity cia nyumba, kwanjiririo living room, guthie bedroom, guthie kitchen, bathroom, nyumba handu hothe yaruma, undu mwe na mawabici, mikawa na kundu gutiganite kungikorwo gugibatara indo iria tuthondekaga. Weru umenyagwo ni muturi waguo, ici nicio indo iria mathondekaga. Indo cio data cia interior design ni indo itiganite na nidakorwo ndagweta curtains ikoragwo a major element harĩ interior design, na curtain icio ni cia kuma living room, bedroom otogwo gutaririe hau kabere na rumu ciothe, na tukorwo tugicithondeka kuringana ona rumu iri na thimu yayo. Ni tukorwo na indo ingi twetaga wall decorations ni indo ta wallpapers undu mwe na wall hangings, na nitukoragwo nyingi tugithondeka indo ingi cia twetaga wall stickers, na nitukoragwo na indo ingi category ingi ya matawa chandeliers, nitukoragwo na lighting fixtures kana brackets iria fixagwo thiini wa wall, nitukoragwo na lampshades icio ni iria mundu igagirira handu metha-ini, maybe study room or beside the bed. Na nitukoragwo na indo iria nacio ihutanitie na bedroom nitukoragwo na bed covers, nitukoragwo na bed sheets, throw pillows o domwe na mosquito nets, na kugwa kinya ni riko-ini nitukoragwo na curtains iria cifitaga riko wega o domwe na kitchenware itiganite. Niki gia kuguciriria wira-ini uyu? Reke njuge kuma ndiri munini ni ndari na interest muno ya kugemia nyumba, na nyumba iria twaikaraga kari karumu kanini no ni ndageragia muno gukagemia nginya kundu ndabandikaga ngatheti thingo-ini, hihi mundu wanaikara gicagi-ini no relate what I'm talking about. Na kuma hau ngiona ndari na passion ya kwenda kugemia nyumba, na ngiuma career iria ndakoragwo ngiciria venture thiini wa biacara ino ya interior design. Kioneki kia mundu gitimuheaga uhuruko nginyagia gikinyanire. Kiroto kia Mwarage kia mutindikire nginyagia gutiganiria wira wake wa kwandikwo. Mbere itanajia wira wa interior design ndari mutangathi, oho mwandiki ni nyandikite magazine ciganona na ngatangatha na radio tofauti, no ngicoka riria ndambiririe biacara ndirio wira-ini ucio wa utangathi, ngiona biacara yakwa ndiakinyukagia makinya maria ngiendire kinyukie. Koguo ngiona undu uria wari muhuthu hari nie, ngihe biacara yakwa kanya, ngiuga hihi maybe riria igastabilize kinya haria nyendaga no njokererie utangathi wakwa. No gwa kahinda gaka ngiona nyambe ndigane na utangathi, nyambe ngurie biacara interior design. Kumagwo ni gucokagwo ni uri werira gutiga wira waku wa utangathi? Kwaria makaranja ndingirira mundu othe rakinyukia ikinya ria kwenda gutuika self employed. Ungikorwo we determined no twite itua ni hinya muno kinya handu ha kwirira. Ni tondu mbere riria urahuruta wira wa biacara kana riria urenda kwiyandika
Ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũndũ ndakoragwo aigĩte biacara mbere mũndũ endaga kuona wĩra ũcio ũkĩgacĩra, na nĩ ũndũ ũcio makinya marĩa ngoretwo ngĩkinyũkia ndingĩkorwo ngĩrira tondũ nĩ mangũrĩtie ngamba ngachieve kĩrĩa ndendaga, pursue passion yakwa, ngacoka oho ngagĩkorwo nĩ ndĩrakĩonera ũboco wa o mũthenya. Koguo ndingĩkorwo na ihinda rĩa kwĩrira na ngakorwo na niĩ nĩ ndĩrahota gũ create opportunity cia employment. O ta ũrĩa kwĩragwo thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia, Mwarage nĩ atũthathaũrĩra ũrĩa mendagia indo ciao. Tugaga o mbeca iria customer angĩũka nacio ndangĩaga kĩndũ egwĩkuĩra. Tũngĩtua nĩ kũgweta indo ta curtains, twĩna curtains cia kuma ciringi 400 per mita, na thogora ũditaminagwo nĩ gĩtambaya kĩrĩa ũrenda, dirisha yaku ũrĩa ĩigana, ona design ĩrĩa ũngĩenda tũgũthondekere. Tondũ nacio design cia curtain nyingĩ na irathiĩ improvete. Tene hau kabere tũrahũthagĩra nyamũ twĩtaga curtain boxes ciĩcike, rĩu twĩna curtain rods and rails, na kwĩna indo nyingĩ mũno irathiĩ ciumĩrĩte. No kuma ciringi 500 wĩna mita yaku ĩndume na ĩndĩku gũthiĩ na mbere, ithiaga irĩnjĩte ũguo. Indo ici ingĩ nacio ndakorwo ndagweta kĩndũ ta wallpaper, icio nacio twĩnacio twĩkĩragĩra mũndũ ũngĩenda tũgwĩkĩrĩre, tũkaga tũgagũthimĩra, tũgagũtarĩra mita iria ũgũbatara. Twĩnacio cia 850 per mita. Wall hangings nacio twĩnacio kuma 500 gũthiĩ na mbere ũguo, ona nginya cia 8,000 iria kuo, ũngĩenda cia 10,000. Nikĩo ndauga o mbeca iria ũngĩkorwo nacio twendaga tũkawork na budget ya customer, tũkamũhe quotation. Kahinda-inĩ gaka no ũtwĩre mwandĩkĩte andũ aigana? On average no njuge nĩ ngoretwo nyandĩkĩte andũ ta 10, amwe magĩthiaga na amwe tũkĩrĩ nao tũrarutithania wĩra. O ta ũrĩa thabu njega ĩgeragio na mwaki, Mwarage ndagĩte tũmoritũ tũnganaga namo wĩra-inĩ wake wa o mũthenya. O biacara ĩ challenges ciayo, ĩ moritũ marĩa mũndũ atũnganaga namo. Wĩra ũyũ in particular nĩ ũkoragwo na ũritũ wa andũ kwaga gũtaũkĩrwo nĩ indo iria tũrathondeka na kwaga kuona bata wacio thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ta rĩu setup ya gũkũ gwitũ tũkoretwo, andũ nĩ hĩndĩ marathiĩ makĩyumagĩria na makĩadoptaga maũndũ maya, tondũ kaingĩ ona nĩ gũtũngana na client akwĩre maũndũ maya nĩ mothũngũ, koguo andũ matirĩ mararikĩra harĩ ũhoro wa kũgemia nyũmba mũno. Ũgakora andũ matirenda kuma harĩ maũndũ marĩa mekaga tene. Akorwo nĩ indo icio ndagweta wallpapers, ũkũiguithia mũndũ no ekĩre wallpaper na nyũmba ĩthakare mũno gũkĩra kũhaka rangi, nĩ kaũndũ gakoragwo ge karitũ mũno. Akorwo nĩ curtain, kũiguithia mũndũ nĩ arabatara curtain nene, hihi ĩna tũbeca tũiga igũrũ, ĩkoragwo ĩ challenge. The other challenge nĩ market gũkorwo ĩ flooded na indo, gũgakorwo kwĩna njĩra nyingĩ cia indo gũkinya thĩinĩ wa bũrũri, market ĩgatuĩka flooded na mũndũ akaremwo nginya nĩ gũset mathogora make wega. Na kũringana na ndũramenya indo imwe ikoretwo igĩcocwo kana iracocwo na njĩra ihana atĩa. Indo igoka ikagĩa raithi mũno, warora bei ĩrĩa we ũrehete indo ciaku nayo ĩgakorwo ĩ challenge ona gũkorwo ũkĩendia na mathogora competitive. Challenge ĩngĩ ingĩaria ũhoro wayo nĩ ya mũndũ hihi ũreyaka ta niĩ, ũgakora kũrĩ na andũ manjĩrĩirie mawĩra maya tene, nĩ arĩa twĩtaga big fish. Mũndũ nĩ anjirie wĩra na akĩũruta mũno, koguo rĩu akinyĩte handũ mũndũ ũreyaka atarahota gũ-compete nake. Nĩ challenge mũno ĩkoragwo na andũ arĩa upcoming thĩinĩ wa biacara. Kũrĩ we wĩ biacara-inĩ na we ũngĩenda kũrika kuo, ũũ nĩguo Mwarage arakwĩra. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno ingĩenda gũtara mũndũ wothe ũngĩkorwo na rĩciria rĩa kwanjia biacara, nĩ wega mũno kũhũra biacara wĩna wendi wayo, you are passionate about. Tondũ ta rĩu ũngĩnjĩra thiĩ ngahũre biacara for example ya mũkawa, no ndigwo nĩ maũndũ macio tondũ matirĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũngĩka kaũndũ karĩa ge thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ũkoragwo wĩna motivation gũkĩra ũgĩka ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ũronire ng'ania gĩka. Koguo advice ingĩhe mũndũ ũngĩenda kwanjĩrĩria biacara yake, anjĩrĩria ũndũ ũrĩa wendete gwĩka. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ driven na mbeca iria ũrona, no passion ĩyo nĩyo ĩrĩkũdrivaga na ũkenda ku achieve more na gũtwara your business to another level. Ũtamerithĩtie ndatiga kũhanda kĩoneki kĩa Mwarage. No nyende gũkinyĩra andũ kũndũ na kũndũ, gwa kahinda gaka ndĩrĩ thĩinĩ wa Murang'a na nduka ciakwa cierĩ ciĩ gũkũ Murang'a. No matukũ megũka no nyende gwĩkora ona ngĩ offer services ciakwa kũrĩ andũ a kũndũ ta Nairobi na kaunti ingĩ itiganĩte.
na oho kĩoneki kĩrĩa kĩngĩ ndĩ nakĩo na ingĩgĩta like the big vision nĩ gũkorwo ngĩrutĩra design ciakwa tondu kaingĩ indo iria ndĩnacio gwa kahinda gaka nĩ indo iria thiĩte rĩngĩ nga purchase ũrĩa ihana ngoka ngathondeka nga purchase materials ũrĩa ihana ngoka ngathondeka no nyende gũkorwo na material ciĩna design ciakwa kana ciĩna design ya rĩtwa Pt2 such that design hiyo ni original na ndĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩnayo in the market nĩgetha na hote gũtuĩka competitive. Koguo project ĩrĩa ingĩeta major ndĩrarutĩra wĩra gwa kahinda gaka nĩyo ya gũthondeka designs cia indo ciothe iria ndakũgwetera wallpaper, curtains na ona ũndũ ũmwe na beddings. Mũreka atĩa nĩguo gũtigĩrĩra indo cianyu nĩ ciakinyĩra andũ aingĩ? Oho nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra mĩtaratara ya kĩrĩu mtandao nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra Facebook no tuone @Pt2 Furnishings twina website ũngĩtuona under the name Pt2 na mũno makĩria wĩra ũyũ Karanja njĩra nene mũno ya kũmarket nĩ referrals iria tuonaga kuma kũrĩ customer arĩa twarutĩra wĩra arĩa twanarutĩra wĩra tene mũndũ agathiĩ gũcera handũ kana akorwo nĩ wĩra wa mawabici-inĩ andũ magathiĩ kũu makona na makaheo namba citũ makahota gũtũkinyĩra. Ciugo cia mũico mwĩroreri wa Kameme TV ithuĩ ta Pt2 Furnishings tũrĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara kĩa nyũmba yaku ona kana wabici yaku na tũtigage kuerera indo ici cia interior design tarĩ indo luxurious nĩ indo tũrabatara nĩ ũrabatara gũikaraga handũ hega rĩrĩa wainũka gwaku nĩ ũrabatara bedroom njega ng'emu wega ina curtain njega ina bedding njega nĩ ũrabatara riko rĩaku rĩkorwo rĩrĩega ona ũkorwo na indo cia kisasa koguo o harĩa hothe ũngĩkorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nanja no tũhote gũkorwo tũgĩgũkinyĩria indo citũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũndũ kũruta wĩra ũrĩa endete ũndũ ũcio ũtũmaga ekĩre kĩo wĩra-inĩ wake hamwe na gũkenerera akĩruta wĩra wake. Gũtirĩ kĩega kiumaga hega na thabu njega ĩgeragio na mwaki nĩ weiguĩra na nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kũhetũkĩra mwonjoria witũ wa mũthenya ũmũthĩ getũkorwo tũkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ tũrore uge wa ũmũthĩ. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa andũ a gĩtarũ kĩa Afrika maiyũkĩtie wonjoria ta njĩra njega ya kwĩyethera ũboco. Ũũ nĩ kũringana na kura ya mawoni na ningĩ onanĩtie atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩna andũ aingĩ mũno arĩa marambĩrĩria biacara kana gũtwarithia na mbere biacara. Ũngĩkona ũndũ o wothe mũthaka ũmenye kwĩ ũndũ ũrathiĩte na mbere wa kũũgemia. Ũngĩkona kĩndũ gĩothe gĩtheru ũmenye hena mũndũ ũragĩthambĩtie. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thabara ya Kiigunyi Kia Wonjoria. Na igo ciothe ngwĩraga kũranĩria nĩ kwendana thiĩ na mbere gũkinyandĩkĩra ndũmĩrĩri kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria. Ona thubu nĩ homokagwo gĩtamba twĩkĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.